Thukuru-inĩ wa secondary wa Jamhuri taũni-inĩ ya Thika nĩkuo mũmbunge wa Thika taũni Alice Ng'ang'a ahingũrĩte irathi 3 njerũ na wabici, akiuga thirikari kũhetũkĩra kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa kũnina mũhatĩkano wa arutwo mathukuru-inĩ. Nĩ twambĩrĩirie last year Jamhuri Secondary School, na rĩu no nyende kũmwĩra nĩ tũkinyĩtie ciana 300 na mĩaka 2 na tũtirĩ tũraingĩra form 3 na tũrorete kũingĩra form 3 next year. Nĩkĩo tũka kũhingũra cukuru gũthiĩ na mbere, nĩwona nĩ twambatia ngoroba ĩgũkorwo ya ngoroba, ona nĩ tũgũka kuongerera tondũ nĩ tũgũkorwo na form 3 na form 4 na nĩ tũramenya ciana nyingĩ nĩ igũkorwo igĩũka kuma grade 9 mwaka ũcio ũngĩ wona wathira. Oho no ahingũrĩte laboratory ya mathomo ma science thukuru-inĩ wa secondary wa Queen of Rosary. Aciari a thukuru ici makiuga nĩ maũrĩtwo mũrigo wa harambĩ cia gwakaga thukuru, rĩu makĩhoka arutwo nĩ mekũgacĩra mathomo-inĩ. Ta rĩu waigua nĩ kũrarĩ na mũhatĩkanĩrĩro ũcio, rĩngĩ ciana nĩ ikũingĩra ciana nyingĩ kĩrathi, ũgakora amwe matirathoma na mwarimũ ndahota gwĩka atĩa kũmona wega. Rĩu tondũ kwĩna rabu na nĩ nene nĩ marĩhotaga gũcenjania anini na makahota kũnyita kĩrĩa mwarimũ arauga. Rĩu tũgĩkĩrwo twake kĩrathi kĩa milioni 8 rĩ gĩgagĩakĩka rĩ koguo nĩ tũkenaga nĩ ũrĩa CDF ĩreka na nĩ ĩraruta wĩra mwega. Mũmbunge Alice akiuga tabarĩra iria ciothe cirakwo cia irathi nĩ cigũkorwo ciarĩka gũgĩkinyĩria tamu ya mbere mwaka ũkĩte. Twaima Queen of Rosary tũradeigire tũgũthi Kameno, tũthiĩ Kenyatta, tũthiĩ Kĩmũcũ, tũkiuga mahingũre cukuru January magakora irathi icio cirĩkĩte na ciana citũ citigakorwo cikĩaga kũndũ gwa gũthomera. Na njoke njuge laboratory iria tũrahingũra nĩ ũndũ ciana citũ cikanakorwo na handũ ha gwĩkĩra testing igeranio ciao, nĩkĩo tũrathi tũkĩhingũraga kuongerera irathi. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.